Unarĩ boda. Tũraira tũgĩũka. Okay. Tũtingĩrete kĩrĩa gũtĩra Baratha. Mbere nene nyanjie na ngeithi kũrĩ mũthikĩrĩria wa Baratha rũcinĩ rwa ũmũthĩ o harĩa Mũbaratha wothe aratũthikĩrĩria rĩ. Nĩ wiki njega tũracemania gũkũ thĩinĩ wa Baratha na ngagĩkena mũno nĩ gũkorwo nĩ twahota gũkĩona na ithuothe na ndĩrona andũ othe me salama. Wiki yakwa nĩ yakorwo ĩ njega na maũndũ maingĩ nĩ ndagĩkorwo ngĩmaigua no ũndũ ũrĩa ngwenda kũhingũra naguo Baratha nĩ atĩ ũmũthĩ nĩ mĩaka 10 gatonye kuma hĩndĩ ĩrĩa twanjirie maũndũ megiĩ devolution na devolved government. Wiki ĩno ĩroka nĩ ũraririkana nĩ gũgũkorwo na devolution conference ĩrĩa gũkorwo kũrĩa mwena wa Uasin Gishu County kuma mweri 15 nginya mweri 19. Na kwa rita rĩa mbere nĩ ndĩraigua ta gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya ta twĩna atongoria arĩa magĩrĩire hihi gĩkĩro-inĩ kĩa gĩtĩ kĩa governor across the entire Mount Kenya, andũ mena experience, andũ mena igweta, andũ mangĩhota kũnyitĩrĩra maũndũ mothi wa na mbere wa gĩcigo gĩkĩ gitũ. Ũngĩrora ngoro nĩ kũndũ ta mũndũ ta Cecily Mbarire nĩ mũndũ wĩna experience nene mũno. Ũmũthĩ ũyũ nĩwe chairperson wa kĩama kĩa UDA. Tũtiarĩ na experience magavana marĩa mararĩ ho ngũciria gũkorwo na andũ one time na gũtinda magĩcenjanio na nĩkĩo ũrakora ta kũndũ ta Kiambu for example ũmũthĩ ũyũ twĩ governor wa kana you know ĩrĩa kaunti nyingĩ ci governor wa kerĩ. So thaisi nĩ ndĩrona ta twĩna andũ mena experience enough ya gũkorwo makoretwo thĩinĩ wa ũtongoria. Ũngĩrora mũndũ ta Irũngũ Kang'ata, governor wa Matangi, governor Sakaja, aya nĩ andũ manakorwo governor Susan Kĩhĩka, nĩ andũ manakorwo me thĩinĩ wa Senate magĩthondeka mawatho marĩa magũkorwo magi strengthen devolution. Atĩ andũ aya nĩ mararĩ na experience mũno ya gũkorwo nginya ũrĩa mbeca ciĩtagio na ũrĩa lobbying ĩkagwo ya project kuma kwĩ national government gwĩka county governments. Ũmũthĩ ũyũ nĩo mararamata mbeca iria matũrĩte metĩtie. Na koguo ngeciria kwa rita rĩa mbere twĩna andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩikara hamwe thĩ nĩgetha mahote gũkorwo magĩtindĩka agenda ya gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya, especially on matters development. No he kaũndũ kũrĩa Sagana ndĩraiguire president agwetana nĩko ngwendaga kwanjia nako. President nĩ aragwetire mũno ũhoro wa issue ya TASO gatagatĩ ka kaunti ya Kiambu na Murang'a na aramahe ultimatum ya wiki 2 ndamaigua nginya mohoro-inĩ maramahe ultimatum ya wiki 2 makorwo marĩ solve issue yo kana oke gũkũ na gĩboko nĩgetha matigĩrĩre atĩ nĩ maiguithania nĩgetha Delmonte nĩgetha hena kĩganda kĩrenda gwĩkĩrwo hau gĩa EPZ nĩmwe ya projects iria nene mũno cirenda kũrehwo gũkũ no nĩ kũrĩ na TASO gatagatĩ ka Murang'a na Kiambu counties. Delmonte harĩa EPZ nĩ ĩrenda gwakwo thĩinĩ wa county ĩrĩkũ na ngucanio nĩ ĩrarehe gĩthoitho kĩnene mũno ũngĩona gĩkinyĩte gĩkĩro kĩa nginya president gũkorwo akĩingĩrĩra kaũndũ kau then nĩ kuga nĩ kaũndũ kanene na kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gagĩikarĩrwo nunga tanakinya gĩkĩro gĩa president ngwendaga kuga twĩna atongoria aiganu thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gitũ hihi mangĩhota gũikaria thirikari ya kaunti ya Kiambu na thirikari ya kaunti ya Murang'a thĩ itarĩ rakinya harĩa tondũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ rĩ twĩna leader of majority kuma gũkũ twĩna mũndũ ũgwĩtwo chair wa council of governors mũndũ ũgwĩtwo governor wa igũrũ twĩna chair wa kĩama gitũ kĩa UDA mũndũ ũgwĩtwo Cecily Mbarire. Andũ mangĩhota gũikaria andũ aya thĩ na hihi moke na kaũndũ amicable gakũhota gũtuĩka ga kĩguni kũrĩ Murang'a na kũrĩ Kiambu county. President atũrĩte ugĩte ũhoro wa win-win solution. Reke gũtigatuĩke he county ĩmwe ĩgũte nĩgetha ĩrĩa ĩngĩ gain. Reke tũtigĩrĩre atĩ county cierĩ cia Murang'a na cia Kiambu nĩ cianyita itemi thĩinĩ wa project ĩno na andũ othe nĩ matuĩka kĩguni. Ũgĩthiĩ kũndũ ta Athi River kũrĩa kwĩna project ĩno ya EPZ nĩ ũkuona nĩ yandĩkĩte makĩria ma andũ 30,000 mawĩra. Koguo there is enough for everybody. There is enough kũrĩ andũ a Kiambu county, there is enough kũrĩ andũ a Murang'a county. Mangĩũka maiguithanie na project ĩno ndĩgatuĩke ya kũrĩra, project ĩno ĩtuĩke ya kũguna gĩcigo gĩkĩ gitũ na njĩra nene. Ndĩretĩkĩria nawe biũ kaũndũ kau wa gwetaka kwa ngucanio harĩa ona ũtuĩka ndikwenda ĩtuĩke discussion rĩrĩa tũtwaranwo atĩ nĩ hĩndĩ twĩna governors mena experience tondũ ti ũguo ndiroiga nĩ oru no ti kuga atĩ mbere tũtiarĩ na governors tondũ ndarora Kahiga akĩrĩ o Nyĩrĩ nĩ agĩcokete ndarora Waigũrũ arĩ o Kĩrĩnyaga nĩ acokete Nyoro nĩ mũndũ warĩ Kiambu na nĩ mũndũ warĩ na international experience akarutĩra nginya honge cia kweka gĩtĩo. Lee Kĩnyanjui nĩ mũndũ ũĩ mĩtaratara ya thirikari ũrĩa ĩrutaga wĩra. Wairia nĩ mũndũ I mean ndigwĩciria nĩ hĩndĩ twagĩa atĩ governor mena experiences twanagĩa. Koguo I think experience in itself ti enough
koguo tikuga ati riu nokio kindu kiria kirabatarania ni habatarania kaundu ka actually gwarege horo wa experience muno in terms of even in terms of devolution sawa eketuthie kwi devolved functions ya riu ni hindi ndeciria riu mekindirite wega eyo tio discussion koguo ndira tuthie the issue of Del Monte is a very sensitive matter. It is. Bearing in mind the late PMG athiaga igoti-ini na kindu gitagwo Kandara Residents Association. Koguo undu uyu no uture igoti-ini ungihijackwo. Koguo kaba kurumirira mutaratara no uhe wa matangi ciumia igiri na kang'ata ciumia igiri na turirikane he andu angi me hau interested party metagwo Kandara Residents Association. No ngirora Land Commission uria yaugire iguru rigi andu acio ni magirwo ni kuheo mugunda na no igwa ni amwena wa Murang'a. Koguo maundu maya tukirora mothe ni tutige kumahika tondu ningi no twigutha kiboko kuhitukira igoti kuringana na maundu maria merirwo. No ndiraiga ningi haria hangiko hena thina ni atiriri unginengera kiganda giki kana KPZ giki githie Murang'a ri wa matangie kuigua atia kingithie mwena wa Kiambu ri nake kang'ate kuigua atia riu. Koguo maundu maya mothe ri ti maundu ma kuhikwo. I agree with the president ni magirwo ni kuhikwo no tutiagirwo ni kumahe timeline. Ti kaundu ka wiki igiri ati thii mwike o guthio ni kaundu kagirwo ni guikirio ndurumeni uria kwagirire. No wathondeka opening statement ya kuri tugeithia. Oh yeah, thank you muno Gatonye na ni ngatho ni gukorwo ati ni tuhea mweke uyu na ni njuga maita maingi ti ithui aria mena utaramu muingi wigie maundu maria maregariura bururi-ini no ni tucokagia ngatho ni tondu wa Kameme na muno arahuka ni gutuhe mweke uyu kuhitukira we. Muthenya wa Juma Gatonye ni ndari kundu gwitagwo Ngungugu kuria Gatanga tukiamukira indo cia muiritu witu uhikite kuria gwitagwo Kiria-ini kwa Wagathe na Ng'ang'a wa Wanjihia na no ku MCA wa Gatanga kiumite mundu gwitwo Kibaia na magitureheire indo na tugikena na makinjira ngugeithie muno na ni kwanjiriria na kuga atiriri mundu witagwo Gatonye maundu maria rimwe mahanikaga no maturehere irumi thiini wa miturire itu na kiria kiratuma njuge uguo ni mutumia urakorirwo atwikite skeleton gwake mucii kuria address na kiundu kiu kiramakia muno tondu muruwe no amutumagira mbeca ona hana uguo hana. Imagine nguku igakua na kindu gitagwo kinya yani indo iria ciothe ciari muoyo kuu cigakorwo ni cia magarire kana ni cia twikire skeleton na no wega tumenye he hindi minister uria urariho wa health wetagwo Mutahi Kagwe Kagwe ni augire undu umwe o hindi kwari December akiuga mamu wanyu ta mundu kiumbe na aigaga uguo ni tondu wake no tukorwo tari gwitu tuciaritwo tu 12 we ugeciragia namba imwe ni athire kana namba 3 na inukire. Koguo mundu akona mamu wao ta mundu kiumbe uria niwe mami witu. Koguo no ugatua undu ucio ni personal tondu no tukorwo ni turamutumira mbeca no kwi undu werirwo ati ritho rikirite ki kuhe mundu ucio ni uramwona ni woyo na nikio maita maingi ni wega kumenyaga mamu wanyu ahana atia kana muciari ahana atia tondu imagine no utumaga mbeca no mutiaranagiria na mamu wanyu menye kuhana atia na ndirenda kuhura family iyo no ni lesson njega muno twagirwo ni guthoma ta andu a Mount Kenya aria makoragwo me busy muno magitura mbeca ona tugituraga mbeca kwi aria maturehire bururi uyu na hindi imwe ni giconoko kinene muno kuona ati nie mami witu aturerire turi 12 na ithui 12 tutingihota kumurora. Koguo ni kiundu kiagirwo ni kurorwo na njira nene muno. Sigi maundu megie bururi he undu umake niguite waria maundu megie bururi o kamwe tu kau kauma ka Del Monte no ni twagirirwo ni kurora undu umwe tu what is ailing our shilling. Okay. Yes, tamodo from the desk ya Nesu hokete harurukite kuharuruka mheshimiwa maitho ma bururi mheshimiwa Ikonya thank you bwana Gatonye na njambe ngicokie ngatho ni undu wa mweke uyu wa kwaraniria na Kenya na muno nigetha tugicire maundu haria magikinyite mwaka umwe kuma ndirikane muthenya ta umuthi thaa ici ni ndathuranite ni wega tukiririkane ithuothe ati mwaka umwe kuma thaa ici ni twa kuma umuthi twari raini-ini tugithie guthurana atongoria tugithurite njikiuge ni Ngai twikite wega na ngutuhe mwaka ucio umwe
Gukinyiria ngeithi tondu ne mundu ranjari atuthikiriria kura gwetagwo Houston Texas etagwo Chege wa Maria kura Houston Texas ne atuthikiriria Texas ya view Texas ya view ni we Texas do ya na ikuru ni Texas ya view Houston Texas ya tumo ngeithi mundu gwetwo Joseph Mwangi wa Maina no koragwo na kambuni no etagwo Pioneer Furnitures mako kuria kuma Girigiri na kundu gwetwo Gikomba na kuria Naivasha mundu gwetwo Evans Karani endagia muthanga kuria bypass ne makugeithĩtie muno Pepe kuria Duberi na Charles Maje juga kibia kirari kiega na kaundu karia nyonete very interesting ni gagwitu gwĩcia nĩ wĩrĩgĩte kũigua mũthenya ndĩrĩgĩte itũra rĩa nyumĩte rĩa kuria Karaba-inĩ na mami akigeithĩke Jane Nyambura na Erastus Mwaniki my dad atĩ nĩ gũtiraĩ na thitima ta mweri mũgima nĩ ũkũriga ngĩaria ũhoro wa transformer na andũ itũra matongoretio nĩ chairman wa itũra rĩu wĩtagwo Eric nĩ marutire wĩra mũnene mũno wa gũkampaga kwa andũ a thitima nginya last week thitima nĩ iracokirio na nĩ ũndũ mwega Kenya Power ekire ũndũ ũrĩa wakĩha mũno nĩ atĩ immediately ciacokio mũndũ mũtwambĩte gũkaĩra transformer ĩyo yaiywo nĩ MP na gũtirĩ ũndũ ekire ona ũmwe no mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ okire kũhũrwo mbica transformer-inĩ ĩyo yekĩrwo it's quite unfortunate ati macua nĩ akinyĩtie rĩu wĩirano hau andũ matingĩruta wĩra kũthiaga gũkamp gwakĩya we ũgakamaga na thara wene atĩ ũgoka kũhũrwo mbica wĩ mũtongoria wĩhũrage selfie na transformer ta contributed gwĩka atĩ na rĩu ona indo iria gũcuhĩrĩra project ciene rĩu ona ndakiuga nĩ ndakĩiguĩte akiuga atĩ Kiambu tũkĩna thĩna wa menyo ona ndawa cia njoka ndagĩũkire nacio gũkĩrora kana gũkĩrĩ na ciana it's really my point was mũndũ okorwo wĩ mũhecimua ũthurĩtwo ruta wĩra ũrĩa ũhetwo tiga gũcuhĩrĩra project ciene na tiga gũcuhĩrĩra kĩo kĩa andũ arĩa angĩ tondũ wĩra ũcio warutirwo nĩ andũ a Karaba-inĩ na makĩruta wĩra warĩ mũritũ mũno nginya gũtindaga gwa thitima ona niĩ ndamateithagĩragia kũmateithia nĩ ũkũringaga nginya ngĩapiri na mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Kenya Power no MP okire kũhũrwo mbica the next day akiuga arĩa atũteithirie harĩa oririo atĩ ateithirie na akiuga ĩrĩa ĩrarutĩtwo atĩ ĩrarĩ ya single face no rĩu yoka I mean maũndũ matarĩ kũrĩa marĩ kana nĩ akĩmũteithagia na mahoya no ngai mahoya gwĩciria hihi mahoya-inĩ nĩ agĩtũteithagia no tondũ ĩragĩũka constituency yake no oke kũgitĩra no macio you need to be a bit serious no tondũ maũndũ tiga gũcuhĩrĩra project ciene ngwĩciria nĩ mwetha mwecimwa oke atwĩre contributĩte atĩa nĩ mahoya ona nĩ kwenda kau ka mũndũ gwĩtwo Mweshimua Ikonya ngwĩciria kwĩna reke twambe tũgeithio nĩ vandalism karĩrĩ vandalism by the way it's good to highlight that everywhere tarĩu gwitũ transformer ya harĩa Derry secondary hau hakuhĩ na kanitha wa Orthodox nĩ iracurũririo muthenya wa Saturday kĩndũ thaa kenda thaa 10 ũguo cia rũcinĩ no ngĩrora ũrĩa mareheria transformer icio kuma harĩa ĩyoni makamĩcurũria kuma hau igũrũ ĩrĩ na transformer ĩgatuĩka nĩ yaga na nĩ yaga nĩ kaũndũ karakuonia nĩ kaũndũ karekwo nĩ andũ professionals actually nĩguo ngwenda kuga mũthithi kũrairwo igĩrĩ reke twambe tũgeithio nĩ wakiri wa home wa thukuru agĩtwĩra na kũhana thengiũ mũno bona Gatonye thengiũ mũno heshimiwa nĩ ũndũ wa na bona Gatonye nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni gũkũ nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ambe ngeithia andũ a kũrĩa gwitũ mwena wa Othaya ndĩrarĩ kuo wiki ĩno ĩrathirire na mwena munyaka ndonire project ya maĩ kĩrugũrio kũndũ kũu no nĩ tũgũgĩũka hau ndamenya tũkwarĩria maũndũ mau na kũrĩ andũ aingĩ mũno makũgeithĩtie mwena ũcio nginya maya anti ararĩ na hau etagwo Banis aranjĩrie augire ngugeithie na gũkũ gwitũ mwena wa Gĩtengera no ageithio nĩ Oldman Mũthee wĩtagwo mũthuri wa bata mũno wĩtagwo Oldman Properties o hingo ciothe no mwaka ahũrĩre thimũ anjĩre ngugeithie na nĩ twagĩkena mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ndaigua gĩkama akiuga ko maciarirwo marĩ 12 ndiĩ no namba cigana ndiĩ namba 10 brother oro mũnene mũno ũguo no thaa ici atĩ kĩrĩ mathĩna mangĩ tũkwarĩrĩria maũndũ marĩa marakĩhanĩkire wiki thirĩte nĩ wiki irarĩ njega mũno nĩtũracereirwo nĩ mũtongoria witũ wa bũrũri kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na kũrakĩgĩa na maũndũ maingĩ mũno mega tũrarugũria maũndũ maingĩ mũno ma maendeleo na nginya ngwĩciria rĩo kũndiũka nĩ ũmũthĩ maranina ũmũthĩ tũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ mau mothe sawa kĩgeia njĩrĩ no arĩcagana ndaiguire kĩgeia na ũhoro ũcio kĩgĩa na gĩcanjama kĩingĩ mũno tondũ niĩ cagana ona korwo nĩndamĩthiaga rĩ nĩ ingĩacereirwo tondũ ndaumire gũkũ Nairobi ngĩkinya kĩndũ ta thaa 10 ũguo Nyĩrĩ
no ndakirwo mucere wari muingi muno muno wakuagwo na matha for the first time State House yakirio mwaki wa gicanjama ikurugo tene ndo irio cikirugagirwo na kuja ikarehwo wakirio mwaki kuruga irio na mathuburia kuria thiini na ni kandu ka interesting muno tondu andu aingi ria ndiraria nao maugaga president meciria ni ma president ri ndigucioro cio wari thiini wake muno ti horo wari aunyitete na kinyi muno guo horo wa gukorwo gukirugirwo kuno ukigia na mucere no ni agire na horia augaga atiriri reke guthie tu guthie uria kurithie ngwiciria agikirekereria kugia na horo ucio na mutonya thimu-ini ira muthenya wa ira ni ndirerirwo tosagana kubatie kurio andu ni mahingũrĩrwo ituike devolved maraiga mahingũrĩrwo onao marie andu kundu kuingi ni maraiga onao gutige gutuika ati kurarĩrwo sagana haya reke tuguthie thiini wa baratha thengio muno ni undu wa gukorwo na mitambo-ini ya Kameme FM no ririkane bengi ya NCBA na mutaratara ereta wa affordable housing marenda gukunegereria mbeca na marenda gukunegereria mbeca njiganu nigetha we ume nyumba ya gukomborwo uthie nyumba yaku na magakunegereria nginyagia gikiro kia 105% financing magakunegera mbeca ciothe iria urabatara nigetha we wigurire nyumba iria yaku no kuriha na miaka 25 ngiuka niguteria ndeto icio no tutanabia barathare Kenya bejigue woni wanyu tondu gaka ni kaundu gaikoetwo gakiariririo kegi uhoro wa borithi na uria maundu maria magekire hindi iria kwena maandamano ndageria kuigua andu maiganona ona gutuika yo ti matopic andu ne ndaigua makiaria ndona ni kaundu andu makuite tondu munene wa borithi ni aroigire miri ni gukomborwo ya komboragwo atigo kegateo ni mung'ethaniro ihurwo mbica nigetha borithi macoke merwo nio moraga andu aria makoretwo memerurungano ndirenda kuigua reke njuge atĩrĩ bwana Gatonye uhoro uria woimerire wa uragani ucio wa borithi ni undu wari very embarrassing tondu professionally na ni thi yothe ona to Kenya itu uhoro riria kwina maandamano ri borithi makoragwo na measures nyingi muno iria mangihota kunina ngũĩ thĩinĩ ona kwĩna maandamano kwĩna demo ona kwĩna riot na protest na nĩ kara kahinda kari ho ndaheanĩte incidents ya France o meri menini mũno mithiru kuria borithi makahota kwĩrigĩrĩria gũtũmĩra ũragani nĩ hinya mũno ũkĩigua bũrũri ta France atĩ borithi nĩ ciaratha andũ mekwandamanaga cia moraga na koguo undu ucio no agire to kuona matiandamanaga uria twandamanaga maandamanaga biũ no ndio kana nĩ miaki yake tio France na gũcina nginya manyũmba real na borithi makwa makimenya atiriri muingi uri haha kuma contain utekumwaraga ni raithi muno mungikorwo muri well prepared and well equipped na magakorwo muri andu marahuthira hakiri uria kwagirire na andu marahota kufuata sheria no goko gwitu no gwagikinyire atiriri makirwo atiriri deal na andamanaji acio uria mukuhota na magicire maheo kiria kiu green right yo na gogituika ni undu uria andu uria moragirwo andu aingire borithi ni makinyire handu makiambiria kuhana ta merecokera ro no uria ni ndirageria gwiciria tondu ta IG ni akoretwo akirite muno kahinda kau gothe kuma ria kwena maandamano kahinda karario nginya andu moragie kuria athiete kiria riu arageria gwika ni kwambiria gwicokera na gwetha kiria gitagwo excuses gwetha explanations gwetha explainers tondu tariri andu acio othe mekirwo postmortem na mĩĩrĩ yao ĩkĩonwo nĩ andũ ao na magithikwo na othe merikanaga na makihurwo mbica othe merikana ni kurathwo marathitwo ni borithi riu riga gwatiriri mĩĩrĩ ĩno ĩrerwo yarutagwo mocarĩ rĩ nĩ yagithiaga ĩkamba ĩkarathwo kana what used to happen na uhoro ũcio wa gũtuĩka atĩ borithi nĩ mara gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩ borithi nĩ moraganire na nginya nene a thirikari nĩ moyo ũguo kuria munene wa borithi acokire aroimana na kadibeti gake ona arĩa angĩ matiũĩ ona andũ arĩa marĩ thirikari nĩ matiramenya kuria aroimana no reke tuge atĩ nĩgetha ndike na ndehe andũ arĩa angĩ kanya
kwage na maandamano ma muthemba ucio ni wega muno borithi magakorwo maki contain na magakorwo makimenya njira ya mekuhuthira kunina maundu ta macio na ku deal na situations ta icio nigetha matigacoka gutuika atiriri riria andu muragire andu niria muracoka guka kuheana kirira mugagia atiriri andu marutagwo mochari tondu gutiri undu ucio happen acio the ni andu marathirwo ni borithi na makiuragwo na horo ucio no urathi na mbere nginya na guthuthurio. Reke njigue mheshimiwa Mutonya ekuga atia tondu woni wake no ukorwo wi tofauti. Kwenda kuga atiriri Gatonye hena karaini gaceke muno gatagati ka protection ya mioyo na indo cia andu na protection ya Bill of Rights. Tondu oguo andu aria marurunganaga mari na right ya gukorwo makirurungana na makiumira street-ini noguo ona andu aria mari micii mari rirwo no go protectwo ni thirikari o iria imwe yagirirwo ni gukorwo igi protect Bill of Rights kana rights ya andu acio the makoretwo makiandamana. Oguo njiguaga makiaria uhoro wa twina right ya go picket na gwika maundu macio mothe peacefully. Noguo ona aria angi nao mari mucii ono mari na right ya go protectwo aria matenda kuingira thini wa maandamano macio kana matenda gukorwo me thini wa maundu macio. Nevertheless it is very sad ati ni twakinyite handu ati kaundu kau nigakinyite handu ati no tukorwo tugite mioyo na ni kurikana nginya twego barathini ni njuaga ona tukiaragia uhoro wa maundu maria na ikuiria cionekire na indo iria cia thukangirio hindi yo kurari na maandamano. Reke turirikanaga at the same time go condemn mundu uria wetirie maandamano macio nigetha andu mathie magakue na nigetha indo cithie cigathukangio. Tondu riu thaici uririkane macokire makiga mundu gwitwo IG Koome on the spot. Makiuga we mundu gwitwo IG Koome uririkane ni kore na mundu wetagwo Brigadier Ali. Na mundu uyu gwetwo Brigadier Ali ni atwarirwo nginya kuria igoti rinene ria ICC. Koguo ona IG Koome mundu na thomete kuma mundu maria mekikite ona kene akinyite handu agakinya at crossroads. On one hand wina andu marathie ku demonstrate mena mahiga na nginya noredirikana gugituika nginya mari na misinga na mathi ku demonstrate against thigari cihetwo misinga ya gukorwo wa mbere sigego protect we na gukorwo sige protect mioyo ya andu na properties iria koguo ni no njuge IG Koome kiria arekire arari at crossroads no agikorwo intelligence ni ramwirire hihi no gukorwo na undu tocio twanakorwo thini wa thirikari Gatonye hindi yo yothe andu ayo the actually mundu gwitwo Raila Odinga, William Ruto, Uhuru Kenyatta ayo the mari thirikari ni kihinda-ini kimwe mwaka umwe muthiru between 2018 to 2022. Koguo ni uretikia ne mamere no kone yakobolirwo mundu gwitwo Kifisho na mundu gwitwo Mike Sonko matwirire atiriri actually mundu gwitwo Mike Sonko atwirire atiriri hindi imwe ni ndari deep state ni twanyitanagira na mundu gwitwo Kifisho guthii kugura ngari citetwo handu cia auction kana cigetwo handu nigetha ciendio tugathi tugacicina nigetha tuonanie ati na tukekira andu aria maroka demonstration icio tukamekira t-shirt tuge cia ODM nigetha tuonanie ODM ni ra demonstrate. Koguo kungikinya handu ta hau ni ndingikorwo na gaja ati hihi no gukorwo kwina possibility ya kaundu ta kau tondu turadeal na andu mahana atia turadeal na andu maretikirite nginya guthie maratumire nginya cukuru ciothe cihingwo thini wa county ya Nairobi, county ya Mombasa, county ya Githumo tondu ni mangirathire gucaria sympathy na ciana cia cukuru ati na ni ukuririkana ka story karia kamwe kana koroga kiariririo muno ni andu a Azimio uhoro wa demonstrations iria cia neko hau gabere ni uhoro wa kana kanini muno getagwo Baby Pendo na gaka ni togatwikire tariko picture kana bisa area mendaga nginya international community moke maigirire demonstration ici na magicokagira ati he kana kanini karara thiini mheshimiwa Ikonya Mutonya wiga ni maundu macio ni mekikaga ngwenda gucokeria mheshimiwa Mutonya ngatho muno ni undu wa kwamba ku admit mawaganu maria mekagwo ni thirikari tondu njukorwo ni gwekagwo hingo ya Kifisho na hingo ya Sonko tikuga thirikari no ndinjika uguo ni wega gwitikira ati otora ndigite hano ukore maundu mangi mabangitwo ni thirikari nigetha yonanie opposition ni wega maundu mau ni wega ku admit uguo ati thirikari ni ka maundu paint opposition in bad light koguo ni wetikira uria waregete undu wa keri ni worira kiuria kirio kuritio Inspector General wa borithi ni gwera kumutara umuthi IG Koome ndimwire uikarenda kuherania maheni maku ni mekwenda makuhiriria makias no maheni magiraihiriria ma ni wonekaga outright draigora kwagirire tondu ndina ciurigiro kwa Inspector General hingura turaturagia Inspector General wa borithi athire ku hingura turoragia hingura kwa enda maandamano na hingura kurathanagwo hingura turoragia eha tutiamuonire handu aracokire kumira kuga ati mere ni yarutagwo mochari ikarehwo barabara mere ya iraga thakame ndinigwenda kumenya uria mwiri urutitwo mochari ungiura thakame. Number 2 warutitwo mochari iriku andu acio ni anyite aria makomborithagia mere no ndiri nene
okay fine wiko na miri unidentified ta kirikiri no digwiciria kana andu mageria ku imagine na ku contextualize mwiri umete mosari wi farafara turari horo waki ungihe mathaa meri ungikorwo ukinungatia ndo ungiondekete ni andu othe na ni andu angimenyekire ni andu othe ni kwenda kuga ati mau ni maheni na ni uru muno kwanja ciugo icio ciumete ku Inspector General mugimo wa borithi cia Kenya uguo ni kuga tutigirete njira iria yo Inspector General agratwirire mosari na ni arutirwo meri iganona na igitwarwo hana ninje njurie atiriri tondu meri yo yothe ni yagire na andu maigire andu acio ni aoi ni andu nacio ene meri yo no ni kuruhwo marihitwo nigetha mwiri marutwo bara watwarwo barabara maige mwiri wao mundu wao nao makarihwo maige ni aragikuire na makoya magacokia mosari ninje magathii guthika I mean it doesn't make any sense koguo Inspector General of Police should be a little bit more serious. Okay kama tonye o kuhura muhuri uguo mheshimiwa Ikonya auga ni ati ni giconoko kuona mutongoria wa ruhonge ruraheirwo ati rwina yathi ucio wothe no arekererie ndumiriri imwe ukiona ona kumwe kwa huranagwo njuguma ni andu ake no ndekwaria icio araria iguru riegie aria magikuite no njugi atiriri kuringana na uria tonire gicanja kiu giothe hindi yo ya maandamano Inspector General ni ambite gukira na koguo he was not in control koguo na agiuka kurekereria ndumiriri yo ararekereirie neyo statement yakwa igie uhoro uyu wothe ona ndumiriri yo no kuhewa arahetwo ndirari yake tondu he was not in control hindi yo tondu kuri aria maigaga no kunyitwo na no utekunyitwo koguo tukiaria maundu maya mothe ukona Inspector General uigitwo handu gakona-ini ekwirwo uri kuga na ekwirwo uri gwika. Okay ndeto tukumikinyia hau nika kau nikaririo uguo na no nyongerere kanini okay kiongerere na mundu gwitwo Mheshimiwa Ikonya ni a challenge ndamwira ndirenda kumwira you see maundu maria mamekaga sense normally marora politically maria mamekaga political sense ni ndingigua ndingiona urito wa andu ta Azimio magika undu tocio actually ndingiona urito wa andu kugira mwiri thiini wa city mortuary kuria kwina miri unclaimed magoka makawiga Mheshimiwa Ikonyoria mwiri we mocire ni uraga thakame it is possible tondu no no gukorwo ni akari ona tiga kwereria andu reke tombe tuiguithanie ndu mwega tonye ni kuri maundu maingi muno mekikaga thiini wa siasa matamikaga sense na nja no mamikaga a lot of political sense ni tonire nginya gigithikwo ri ene aria mathikire miri yene reke nyume point ini yo ngwenda hau tume hau tuthii undu ungi tondu rira twari horo wa icera ria president Wilson Kiamon reke ndikina point ino ngwire atiriri nituronire situation thiini wa maandamano-ini macio gugituika ati hena mutumia mukuru anga urari anga na mutungi wa gasi urekorereire ati gatagati ka demonstration thiini wa gatagati ga city hindi andu aria angi uthe mara demonstrate ri ati ucio arokire ararathwo ni thigari na mbica iyo gatuika ati niyo mbica iria irageria kuonia thi ngima ati uyu niguo thigari cia Kenya citareka injustice kuri andu aria mareka maandamano angikorwo andu ucio ndirenda gukuria atiri Gatonyi sincerely we na uma ati mundu wena mutungi wa gasi no ikuri gatagati ka demonstration cianjirie kuma ruzini thinacara ekore thainya uguo gatagati ati yeika na mutungi wa gasi haha na mundu ucio ekora at that crossroads koguo socio oigari wa komborwo the extent to which adu aria ma demonstrataga magia kinyire nigetha matigirire ati mabururi ma nanja ni maingirira thiini wa miario ino nigetha gukorwo na miario ria eho kahinda-ini gaka o andu aya no matwiraga no makagwitwo thakame nigetha sawa ndakoigwa mheshimiwa gwenda turekiende tuna no udumwe tukurudia atiri Gatonye the justifies the means as he says gerera nigetha makorwo miario-ini teno iranjia muthenya wa umuthiri no magerere na no meke maundu macio mothe maneka moru ona gukira maria mutonya kaira yaku gathiri Gatonye ni nguga atiriri na Gatonye niwe moderate tizo thank you sawa katuigwe gikama nitwagikira ona wahenia muthikiriria tutikwaria ringi no gwenda kuga undu mwe Gatonye umuthi uyu ri no tuge ni andu akundu kuna mahurwo na rithathi na mahurwo na njuguma no tutiui rucio gugakorwo ariku na koguo angikorwo kwina police brutality ndikumakania kana ya Nyanza kana erekikaku
no tumenyage no yuke hakuja na nikio itetagirwo hindi no na ngwira the most important thing important kuri ni riri ni turonekana thirikari ni raingira independent institutions ati kome ni gukorwo akirite na ruhonge rwa borithi tukona ni twathomire magatheti-ini ati rwata waragwo na rwaheagwo instructions ni ateti iri kugu niguo gwenda kuga atiriri ngihutiriria ndeto ino ngiturona ya guthamia kwa majaji ndihoke ati tondu majaji bara maragwetwo maingi mathamitio ni andu marutite orders against thirikari ni marutitwo gatwarwo marindi gatwarwo na ikuru hihi kundu kwehererio kuria macira maingi megie thirikari makoragwo gwenda kwihoka ati igoti ritineka uguo reke am twiste tone mundu ndakora gwenda kwihoka ndinaiga ti ordinary ndaiga gwenda kwihoka atiriri ti attempt ya kwa twist judiciary nayo ndinaiga niguo ndaiga gwenda kwihoka ati thirikari iyo ti njira yenda gutu no wega ritho ria muingi rikehoka undu haya sawa ketukinyete toge mheshimiwa orera ona gutire mundu waiki accusation mheshimiwa oiga arehoka tiguo na riu ndurenda ehoke urari handu ni haigoti oiga so you already on behalf ya JSC ya mahurira brief sure mheshimiwa angereke joe ndagika ino imwe guhe ndagika imwe urute ndumiriri on behalf ya JSC haya reke tuthie ndu ucio ngina bengi ya NCBA bengi ya guku bururi-ini ni bengi irenda gutigirira we ni woima nyumba ya gukomborwo marenda uthie nyumba yaku mena mutaratara uria maroiga ni wa guguteithiriria na uraheo mbia ciothe iria urabatara nigetha ugikorwo wi gwaku marakunengeria mbeca ciothe nginyagia up to 105% financing mbeca ciothe iria urabatara nigetha we ukorwo wi gwaku uria ugwika ukuingira rurenda-ini ruru rwa ke.ncbagroup.com no muno makiria no wingire ruhonge-ini o ruothe rwa bengi ino ya NCBA ukuheo kahinda ka miaka 25 nigetha urihe ngombo yaku kahora na muno makiria bengi ino igakuhe guarantee ati miaka iyo 25 ukiriha ngombo yaku ikiro cia interest itigakiria gikiro kia 9.5%. haya ketwambiririe na wakiri tondu ujire horo wigi thabari ya mutongoria wa bururi gicigo-ini kia Mount Kenya thabari ino narikira muthenya wa muthe niguo ndireciria thiku ithano president gicigo kia Mount Kenya thiku ithano president gicigo kia Mount Kenya na ni uhoro ingiuga andu matoire metereire na maendeleo maingi muno mararuguririo maendeleo maingi muno mararuguririo nginya muthe gwiciria no araruguria na riri njugi atiriri ni kuma riria thirikari yoire kuma riria ingiria thirikari ni mwaka riu mugima muthiru ni kogo ni ta kidoro ka gwika kindu gitagwo anniversary ya mwaka umwe na niyo gicigo kia Mount Kenya nikio kiamuheire kura nyingi biu na riri maendeleo maria maingi arokire kuruguria na ni ara accept ugo na ntoro igite ugo na kokaka na debate yo muno ni maundu maria mambiriirio ni thirikari iria yari ho mbere iria nake ari party ayo ari deputy president maroka mararikiriria na arakiruguria mamwe ni kuratwikaga ni kuragire na debate irathiaga te ona imwe ici iria mararuguragia cia ruguritio ni Moi wa Kibaki na ingio na kumbere no is it true well tariu ngikira atake KCC iria koragwo haria haitu kiganjo ri dio niki kiraruguragio ho dinafuatiriria wega muno no igituire hau miaka akui 40 kindu arugotio ni Jomo Kenyatta kuoguo tutinge mainda na ngiruguria rita riake the most important thing and troga hau atrio ona kwage na debate nyingi muno ya horo wa mucere tondu ucio niguo uragikuire uragituika topical tondu ni andu ni maraki entertainlo muno no kindu kiria turayuragia muno uhoro wa haha Mount Kenya the as a whole ndiri what is the agenda ya thirikari ino riu hari going forward tondu ni wega kuka kurora maendeleo maria matoire kuo maria marathondeketwo ni thirikari irari hau mbere na programs ciothe maroka mararuguria iria ciaruguritio mbere na iria hici ciagitigitwo itaruguritio but the issue is niki kuma riu going forward ni iragirwo ni gukorwo very key topic kuguthie na mbere atia niki Mount Kenya no itu iri haha ri niki twagirwo ni gukorwo tukirorera maundu maria president agirwo ni gukorwo okite namo kim muno gukira ona guka kuruguria projects cia cirathi na mbere kana iria cirikitio atwire atiriri kuma muthiri taru ni arokira haria thaya atira hena KMTC ikoragwo hau aroga ni koyo 50 million
50 million the 50 million such those kind of declarations nĩcio andũ mara expect atirĩrĩ ũtwĩre no coke address uge atirĩrĩ gĩcigo gĩkĩ gitũ rĩ what issues iria cikorwo cie deep mũno ta iria tinda discuss ya one man one shilling one vote one shilling ĩgũkoragwo atirĩrĩ ũgai wa indo cia thirikari nĩ ũkũgayo kũringana na ũingĩ wa andũ hari mundu araugaga wega muno koga atirĩrĩ mwaruga maha Juja gĩcigo kĩa andũ hakuhĩ 500 mwakũngũĩra president ũthurĩtwo kũndũ nĩ gĩcigo kĩa andũ 100,000 na mũtiramoria atirĩrĩ gwaku na gwitũ rĩ tũkũiganania atĩa maũndũ maya nĩgetha rĩ tũkoragwo ithuothe tũrĩ hamwe ũigananĩru-inĩ wa mbia maũndũ marĩa maragĩrĩrwo gũkorwo makĩdiscuss nĩmo maũndũ marĩa gĩcigo gĩkĩ gitũ gĩkorwo kĩna mo meciria-inĩ tondũ twaga kũdiscuss ona mwaka ũngĩroka gatonyo no tũkarugĩrwo mũcere ũngĩ na tũkarugĩrwo mana tũkaĩ na wiki ng'ima ũrĩa tũrarĩire mũcere na nĩraigire mwanake ũrarĩ haha ararũgamire aroiga atĩrĩrĩ anengerwo microphone arauga tondũ tũrarĩa mũcere atũigana rĩu gũkũ tũtikwenda ũndũ ũngĩ ona cost of living kwanza araugire cost of living gũkũ Nyĩrĩ tine nĩ ũguo mũno andũ maramwĩrorera ũguo maramaka mũno kahi nĩ gũkĩra ũguo twarogirwo tũtingĩkĩmenya itũra-inĩ rĩrĩ no nĩtwagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria maũndũ marĩa deep tondũ gĩcigo gĩkĩ gitũ gĩkĩ nĩ gĩcigo very key harĩ bũrũri ũyũ witũ na tũgatiga gũkorwo tũgĩciragia atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ nĩ twatuĩkire the third rate andũ arĩa angĩ marĩ igũrũ witũ ithuĩ nĩ ithuĩ rĩu matwĩraga na ithuĩ tũkamarũmĩrĩra mau nĩmo maũndũ marĩa president nĩ akũrũmĩrĩra kũrĩ maũndũ maingĩ madiscussirwo ũhoro wa kahũa ona atokĩte ũhoro wa macani na maũndũ marĩa mangĩ na ũhoro wa iria matwĩre madiscussagwo mau nĩmo maũndũ marĩa tũrahope na tũgeciragia atĩ mau nĩmo marakoragwo makĩdiscuss kajigue mheshimiwa Mutonyi tanathiĩ kwĩ mheshimiwa Ikonya yes thabarĩ ya president kwĩna no solid very solid na thabarĩ ĩyo ĩrathira mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrĩkĩra gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa mwena gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Thika na nĩ maũndũ maingĩ mũno marakorirwo makĩarĩrĩrio kĩhinda-inĩ kĩu wa mbere nyambe njuge ĩno toyo tua ĩrĩa president amĩkĩte ica ikuhĩ nĩ tũronire president mũthenya ũngĩ nĩ ararĩ kũrĩa mwena wa Nyanza ngwĩciria thikũ ithatũ nĩ arakoretwo athiĩ kũrĩa mwena wa Gĩcũa-inĩ arakorwo akĩaranĩria na atongoria a mwena ũcio nĩ ũronire nginya deputy president mũthenya ũngĩ akĩhost atongoria a kuma gũkũ mwena wa Eastern na mũno Lower Eastern mwena wa Ikamba-inĩ na arakorwo makĩarĩrĩria maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere na koguo there is nothing special gũkorwo atĩ president nĩ arakoretwo agĩũka gũkũ thĩinĩ wa Mount Kenya region ũndũ ũrĩa wa bata mũno kũmenya nĩ atĩ maũndũ marĩa mararĩho nĩ maũndũ ma kwarĩrĩria ũhoro wa ũthii wa na mbere actually to us tutige gwĩciria kũngĩ twĩcirie ũhoro wa region ĩno twĩcirie mũciĩ tiga ũthire ũgĩtwĩra kũngĩ ndũkanjĩre atĩ andũ a Nyanza mekĩrĩrwo maĩ rĩu niĩ ndĩ sawa nĩ wa ndini araini yakwa ya meciria na ndũnatinia wahomera nĩguo atũhe maũndũ maingĩ niĩ nĩ ndĩrarĩ kuo actually wahomera ndararĩ kuo na ndararĩ kuo sawa nĩgũtũiga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrarĩ kuo tiga kũnjĩra nĩ acemanĩtie na andũ acio angĩ tondũ ona maĩ mangĩkĩrwo Mombatha matirateithia mekũraya matini nĩ anyota gatonyo ririkanie Gĩkama na mheshimiwa Ikonya tio moderators sawa nĩkĩo ũragwĩra nawe we kanya rĩu ngwĩre bange story tondũ ndingĩũka nyingĩrĩte atĩ tuku atĩ twekire no problem he ndagĩka ithatũ tũtarĩria maũndũ maya mothe so president nĩ ararĩ gũkũ gĩcigo kĩa Mount Kenya president nĩ aracemanirie na atongoria a gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya actually mũthenya wa ira ũrarĩ o culmination ya atongoria othe community leaders atongoria kanitha atongoria mbeũ njĩthĩ atongoria atumia atongoria othe a sector ciothe cia cingĩkorwo ci thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya mũthenya ũcio wa ira no ngwĩre maũndũ marĩa maingĩ ararĩrĩirie one nĩ mararĩrĩirie ũhoro wa coffee reforms ũrĩa magũkorwo magĩcenjia maũndũ megiĩ kahũa na thoko iria ahotete gũkorwo magĩcaria kuma na mabũrũri ma nanja culmination ya mũcemanio ũrĩa wekirwo wa maũndũ megiĩ kahũa kũrĩa mwena wa Embu County mahostĩtwo nĩ Governor Cecily Mbarire nĩ ararĩrĩirie ũhoro ũrĩa magũkorwo magĩthondeka maũndũ megiĩ tea reforms na ĩrakorwo culmination ya maũndũ marĩa maingĩ marakoretwo makĩario na mũcemanio ũrĩa mũnene mũno warĩrĩirio nĩ andũ a macani ũrĩa wekĩkirwo kũrĩa mwena wa Kericho County nĩ ararĩrĩirie ũhoro wa bei ya macadamia nĩ ũkũririkana na ngwĩciria nĩ mheshimiwa Ikonya warĩrĩirie ũhoro wa macadamia akiuga nĩ aramaka tondũ rĩu ndarĩ ona macadamia makĩendio makĩhũkwo street-inĩ na rĩu nĩ marahũkwo street-inĩ ũgakora rĩngĩ ona kiro ĩmwe rĩngĩ nĩ ũragũra ciringi 30 ciringi 40 so we for the rĩu nĩkĩ you know na nĩ mararĩrĩirie kaũndũ kau na no karathi na mbere na kwarĩrĩrio nĩgetha matigĩrĩre atĩ mũrĩmi wa macadamia ndarakorwo akĩhinyĩrĩrio na nĩ marathi na mbere na gũcaria thoko cia kuma na nja ũrĩa magũkorwo makĩandandũra maũndũ macio in fact thĩinĩ wa Kenya Gazette kwĩna statement ĩrarutwo nĩ Ministry ya Investment Trade and Industries ya ciringi bilioni 420 iria ciroka cia kũgeria gũkũria na kuongerera industries iria ci thĩinĩ wa bũrũri
uyu na rega mbeca icio ciku. In fact kiu ni gimwe gya gitumiria kiratumire president arakare muno na rega no muhaka andu akiambu na Murang'a mahote guikara thi na ma solve issue ya EPZ nigetha tuhote gucariria andu itu mawira na nigetha investments icio citigatuike cia kurira. Ni araririo horo wa industrialization na kuratuika o county thiini wa gicigo giothe kia Mount Kenya ni khetwo ciringi milioni 100 kuma kwi national government acio counties kogera milioni 100 nigetha tuthondeke county integrated county aggregated and industrial parks thiini wa county ciothe iria ci thiini wa bururi uyu na muno iria ci thiini wa gicigo giki kitu kia Mount Kenya na anatariria na njira nene uria mutaratara ucio ugukorwo wa kiguni wa gutigirira ati ni tweka maundu megie value addition kuri urimi witu ati nduguthie utuike ati ni wathi ni wa getha ucoke kindu kiu wakioya wagitwara kiro product na kuria nja giacoka giatuika gigucokio guku kina goro gukira maundu macio yeti ithu enyewe no tuhote gukiandira value nigetha ona tuki export kana gikihuthika guku ni gigukorwo gia kiguni kinene kuri ikaria guku mwena uyu witu. Kaundu kangi president arongereire ni kaundu kegi blue economy. In fact ara introduce kairetu kanini muno karia ga PS ka blue economy na rauga this is the next frontier na ara plead na andu aria othe marari ku aramera angikorwo he department andu a Mount Kenya matari makorwo magicirio horo wayo ni mwena wigie blue economy mwendu megie ginya ureri wa thamaki na maundu mangi ta macio arauga tungihitia tungigeria tuwe kiundu kiu tuhimbirie uhoro ucio wa blue economy no rimita wa thamaki gicigo giki no gikure muno tondu na aracokera muno arauga gicigo kia andu a Mount Kenya ni muikaine muri andu a biashara na aramoria ndiu niki mutari muona potential ya biashara iria ingikorwo ikiuma kuma mwena uyu na PS ni wanyu na ni PS ungihota guthondeka maundu maya reke ngurekerie tondu ngwiciria no ni ndina information njiganiru ya kundu kum housing and urban development tondu ndirarikwo housing and urban development ni arariririe muno uhoro wa maundu megi affordable housing ari uhoro wa units icio cigukoro gatheti gwiciria ni last week ni cirakoretwo cikiariririo uhoro wa units iria cigukoro ciako in fact ginya gwito Kikuyu ni njui ni gukorwo gukianjia na ni tender ni rafrutirwo ya guthondeka nyumba 200 iria cigukorwo cikianjia kuma gicigo-ini kiu araji uhoro wa World Bank projects umuthi ginya gatheti ya The Star ina page 2 jihuru cia project cia ESP markets iria cigukorwo cikirugurio thiini wa gicigo giki na gatheti ni ciothe you know so iria uria maundu macio magukorwo magikika koguo ni arokire na maundu maingi muno MPs othe marerwo ikarai thi abokinye ha mweci mu reka bokinye tondu cia thira ne MPs othe marerirwo mahe president na marikara thi na ma cabinet secretaries na ma PS na ma chairman of parastatal priority project iria cigukorwo cigikwo thiini wa gicigo giki kaundu karia andu maroiga it sounds sound tari pledge cia hindi ya campaign tita pledge cia gukorwo thutha wa gukorwo tita maundu ma gukorwo thirikari ni thutha wa mwaka mugima tondu for example kaundu kegi kahua ni gatuire keritwo cartels na president arathire kuga no guhura cartels ona andu amwe mararikwo kawira uratunyirwo deputy president ni gite ati ni aheo wina ni president wa kuhura cartels riu ningi president arigire nie mwenyewe ngung'ethania na cartels ni toguka hau turekio mohoro agwire mutonyo uria tuhenia tugiuka riu tuguthii na mbere na ndeto royo na we umenye no ukorwo wi thi ndikira SMS namba ya 20014 ni tugukena tukioya woni waku na thenge ni undu wa kwenda kameme maya mohoro ma